Kuma arangithio njata gavana wa Nairobi Mike Sonko akoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ guoko kũraihu kwa watho kũrĩa gũcoketie ũraihu wa kuo mĩaka 19 thutha kũguũria fairo cia maciira marĩa anakorwo namo. Sonko agũmĩirwo nĩ thitango makĩria ma 10 na ya ica ikuhĩ gwĩtĩka rĩno ya rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa thitangĩtwo na ungumania wa kandarathi wa mũigana wa ciringi milioni 14. Wakiri wake augĩte thitango ciake nĩ cikuruhanĩte na ũteti na agĩkinya igoti-inĩ rĩa maciira ma ungumania. Ũritũ wa mũtondo ũrĩa arikĩte ũmũcũngĩrĩirie gũita maithori. Don't cry, don't cry. I don't cry. I'm always emotional. Okay. Compose yourself. Sonko ahoete igoti rĩmũhe thikũ 14 nĩguo akorwo eharĩria gũthikĩrĩria cira ũcio ona gũtuĩka mũtongoria wa thitango nĩ areganĩte na ihoya rĩa Sonko akiuga thikũ 7 nĩ ciganĩte kwĩharĩrĩria. I'm praying for more time. I can consult Dr. Hamino and other lawyers so that we can proceed. We would prefer that he gets another 7 days. That would have been our preference, Your Honor, so that we are still within the hearing dates that we had. Maya mahanĩkĩte mathaa manini tu kuma Sonko etĩka thitango ingĩ 10 igoti-inĩ rĩa Kiambu. Gũkũ athitangĩtwo na mahĩtia ma kũingĩra mũgũnda-inĩ ũrerĩkana nĩ wa kambuni ya Landmark International kĩa hinya kũrĩ tarĩki 25 mweri wa gatano mwaka wa 2019. Thitango ingĩ nĩ atĩ marĩ hamwe na andũ arĩa mahungurire mũgũnda-inĩ ũcio nao nĩ merĩkanĩte gũtuthũra ngũĩ kũrĩa macũngĩrĩirie nguraro cia andũ 9 ihinda-inĩ rĩmwe. 10th and 11th. Mbere ya mũcirithania Stella Tebo, Sonko ndanetĩkĩra mahĩtia mau gũkũ akĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri. No wainĩ wa mũthenya wa gatatũ, Sonko nĩ athamĩirio njera-inĩ ya kamĩtĩ. Ta ũguo wiki, tondũ nginyagia rĩu Sonko nĩ etereirwo nĩ watho ũngĩ wa kũmũikia ngono ũrĩa ũheanĩtwo nĩ igoti rĩa Mombasa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.